riria ngoro ya inama no kaigwa uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga munatoge kuma na thome ndukamake uka twaranirie ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaraniria njugaga ni kwendana na ndiendaga kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga nwagia na mwihoko na hinya wa gucemania na rucio nigiathitwo kwirwo muthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia utuku oguku mutambo-ini wa Sky Cable TV. Uyu ni mwago witu. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuwekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega. Aithero le muthaka gatagati-ini ka ndoi noke no tumetugo twaku ti twega. Aithero le muthaka gatagati-ini ka ndoi noke no tumetugo twaku ti twega. Ni undu wa wendo wendo murata, ni undu wa wendo wendo murata. Nageria gwĩtĩrĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. Nageria gwĩtĩrĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. Nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata, nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata. Enjoy kuria ngikona na meta gutuguthia aria moragia tugitigana atia. Enjoy kuria ngikona na meta gutuguthia aria moragia tugitigana atia. Nundu wa irue wa murata, nundu wa irue wa murata.
mwera ametambo no kwa ithondeketwo na moko ma andũ tikiria rĩkoragwo ĩkĩrĩa biũ yathondekirwo na moko ma andũ no rĩu nĩtwagĩũka tũthiĩ o ũguo wega biũ. Karibu sana gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. Wambere nyambe ndĩmũrania twĩ nao gũkũ na mũndũ wĩtwo Jack wa Ngita na mũndũ wĩtwo Saima Mũgwĩro iyo jina Mũkoigo maya marĩtwo maya. Karibuni sana mwĩroreri wothe na ũrĩa ũratũthikĩrĩria gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Kamwĩra nĩ thengio mũno tondũ na mũtinaboeka ona twathiĩ no mwacoka hamwe na ithuĩ na mũkĩririkana Cikũmbĩ Ibario gũkũ nyũmba ona DJ Ipatia kĩrĩkuo. Mbona wa James Java, asante sana, nimekuona umeingia. Ũndũ wa mbere waingĩra geka gũciana gũtani tafadhali nĩguo mamenye nĩ twacoka arĩa mauma gũkũ matigĩra nĩ twauma no rĩu merwo atĩrĩrĩ twĩ thĩinĩ mũno. Na ũrathimwo no niĩ na magoria kaĩ wakuire wendo wakwa wothe ũkĩnekereria na ndũtigie kĩndũ kĩngĩturungĩrwo ndubia narĩ nyuĩke. Ũkĩnekereria na ndũtigie kĩndũ kĩngĩturungĩrwo ndubia narĩ nyuĩke. Nĩngenaga mũno na mbica yaku ĩndirikanagia rĩrĩa ndarĩ waku, ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ. Ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ. Wanduire marandora ngekwetereire na kũjumbaithia na wendo wako. Rĩu nĩndecanũra ngũikara ndĩ maitho waga gũka njuge kĩorire nĩkĩorire. Rĩu nĩndecanũra ngũikara ndĩ maitho waga gũka njuge kĩorire nĩkĩorire. Nĩngenaga mũno na mbica yaku ĩndirikanagia rĩrĩa ndarĩ waku, ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ. Ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ. Wanduire marandora ngekwetereire na kũjumbaithia na wendo wako. Rĩu nĩndecanũra ngũikara ndĩ maitho waga gũka njuge kĩorire nĩkĩorire. Rĩu nĩndecanũra ngũikara ndĩ maitho waga gũka njuge kĩorire nĩkĩorire. Nĩngenaga mũno na mbica yaku ĩndirikanagia rĩrĩa ndarĩ waku, ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ. Ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ. Nĩnogete gũgũthaitha ta mwana anga wa matangĩkũhe ciugo ciakwa. Mũndũ mũgima gĩtĩ ũgima wake, mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo mamenye ũrĩrwo. Mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo mamenye ũrĩrwo. Ekaga mũndũ wĩtwo Jack wa Ngita na mũndũ wĩtwo Saima wa Keyboard. Gĩtiga kuona tangũrũkĩte kĩrĩ na ngoma igĩrĩ Mathare, kĩrĩ mũrwaru igĩrĩ Kenyatta, tumũra kanua uwe nĩ ũmũthĩ mangũkundie wendo,
tumora kanua uga ni umuthi mangukundie wendo mangoro yakwa nowe endete tondu nowe metuire etereire otangĩũria nĩkĩ gĩtũmi mangoro yakwa nowe endete mana ndikenda ũngĩ mangoro yakwa nowe endete mana ndikenda ũngĩ uaviriki kana ugembu ona ndũmoko menye no nguga atire mbala kiugo no wendo nĩ mũndũ ũrĩkũ samĩte wendo mũngĩgũteithũra nĩ mũndũ ũrĩkũ samĩte wendo mũngĩgũteithũra twageithĩka uaviriki kana ugembu ona kĩng'ora kĩngĩgamba thĩ yothe nathima mwaki ũcio kaikiwaga mbu ndingĩtiga mũndũ kwenda ũngĩma nĩ ta mũroge ndingĩtiga mũndũ kwenda ũngĩma nĩ ta mũroge ngoro yakwa nowe endete tondu nowe metuire ĩrirĩirie otangĩũria nĩkĩ gĩtũmi mangoro yakwa nowe endete mana ndikenda ũngĩ mangoro yakwa nowe endete mana ndikenda ũngĩ mũndũ wĩtũka ndagĩturuke tũcĩra hau no tũkene mũno thengio mũno mũgĩritũ wa mũgithi nĩ wageithia mũndũ wĩtũ Jack Wangita na mũndũ wĩtũ Simon wa Kĩnanda mshirika kwa thĩinĩ mũna thĩinĩ Rosinyaga DJ Pati Mase wa Mboi Peter Petras G thank you okay yeni ngogene ndakuona nĩ waingĩra mũthĩ na mena gũciana gũtangia andũ tafadhali mena nĩ tũcokire moke ũrĩa megũkĩte na mena nĩ mĩtambo yuma na thĩna ndithuĩ tondũ ithuothe twĩgũkũ na ngabona Shiko Baby area mũno ako ndani na gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya mũndũ wĩtũ Parishani ndakuona mũno ũrauga tata mambo na nĩngakwĩra poa sana ĩni acio etagwo Jackie wa keyboard na mũndũ wĩtũ Simon wĩtũ rĩu rĩngĩnĩrĩra ndemoni ciana ciakwa nduma nĩ werĩaga ũtheri nĩngũmwĩra kũrĩa mami wanyu atũraga mũtigage kũnjũragia ciũria cia kĩeha nĩngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi nĩngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi mami wanyu akuĩrĩire no cumbukia wĩthugũrĩ abothi mwaka ng'aragu rĩrĩ kwarĩ ng'aragu mwaka wa naitebo gĩmũtiga mũrĩa nini mũrĩa mahatha gĩmũtiga mũrĩa nini mũrĩa mahatha nĩũndũ wa mahiũ maitũ gũtherema wega athigani magĩthugunda gũkakũia magĩtũnyita magĩtũthaya na mĩkwa tũgĩkuo hamwe na mahiũ maitũ mothe tũgĩkuo hamwe na mahiũ maitũ mothe nĩũndũ wa mahiũ maitũ gũtherema wega athigani magĩthugunda gũkakũia magĩtũnyita magĩtũthaya na mĩkwa tũgĩkuo hamwe na mahiũ maitũ mothe tũgĩkuo hamwe na mahiũ maitũ mothe
Tũraikara twĩna ciana toro matiaragia nĩ tarĩ bubu twaragĩria na tũkinya mũtitũ wĩtagwo ndũrĩrĩ yo mũtĩ-inĩ na magĩthiĩ na maitũguo yo mũtĩ-inĩ na magĩthiĩ na maitũguo ndorirwo nĩ mwana ciokĩte kũĩta ndoka mũciĩ ndioĩ nĩ ngũkora mwĩ muoyo kwa mũnyaka mũkabi wetagwo kũndũnyũ nĩwamũhonokiri gũmũkĩrĩra nĩwamũhonokiri gũmũkĩrĩra mami wanyu onekire thutha wa wiki ĩmwe oragĩtwo na karutwo rwa tambũri ciĩga ciake cia mwĩrĩ imwe itionekire ona Ngai nĩ mwega nĩ tũmũmenire ona Ngai nĩ mwega nĩ tũmũmenire Bwana mwende wetu DJ Kemera sharing is caring. Chezeni kama nyinyi watu wangu. Ni yangu. Fanya kushare kabisa na kutaka my friends waambie warudie huku. Tuendelee na Bokisi. Na wewe ndio kwa Sky Cable TV Kenya. Wagobo then. Ni yogo. Ni hega fio. Kada yake tunaye kwa natani wake na dada yako na wajira wa dara mdogo wetu sije. Namshindego. Ndĩratũire ngũkirĩire nĩndũ ũrĩa wekire nawe ranjogotha ũranjũria ũrĩa ngwenda nawe watuĩte gwakwa rũjini ya mapesi ũrĩa ona ũgĩcũnga ũgĩciria no tũcokano Erieta tonde saire kaya twekire moka ukirigora mũgũnda ndurire kaingĩra kandĩra magego kandĩra nĩwĩrirĩte mũrau ũyũ ngĩrothũrwo nĩ ũtheri na nduma Tangĩcana kociarĩte mwana moria gacoka kamũtua rĩtwa rĩa mami wa Njirũ ndakũria ũkanjĩra atĩ etĩkĩtie cũcũ wanyu nĩkĩnuthia wa Wairimũ ndikũrera cibuta thiana tivi ndicokaga na thutha ngũheire endio noke gĩkũrinũ ota kũrotero onega gwĩtandio nake mũnyaka taigaga ũrĩaga na cia gũkua Muda wetu Jose wetu mũndũ ũrenda kwĩra mĩtambo-inĩ wacana na mimi kabisa wewe nitie watu ũrarĩithia bunda cia kũrĩa warubaga wendaga Travis na mũndũ wetu acu yokia Ngai kiugaga oya na nĩ ũkũheo nawe nguona ona ũngĩhoya tũtangĩa na mũhei mũtumia wa thuri arĩa akoragwo e mũmaraya umanarua gũkũ gwakwa ndigagũikĩrie moki tangĩcona kociarĩte mwana moria gacoka ũkamũtua rĩtwa rĩa mami wa Irimũ ndakũria ũkanjĩra atĩ etĩkĩtie cũcũ wanyu kĩnuthia wa Wairimũ ndikũrera cibuta Nimekuona umekuwa karibu Roste Fraser. Wote washaka wawenda ni woka. Geitheri ya matuga tiri oramuka nake na shamba wawenda mbore okatwaire mũgithio nake. Rosijeni asante sana Taifa Health Care wa Magaguni na ndirakwenda wetha-inĩ mbona Cecilia Njũgũna asante. Mũthina bena gũtanga na gũshare biũ. Nĩguo kĩige o wega biũ.
tutiga gutigina mona au tukinyete twirerete na thina kuma tondu tukania ya kuria na ya ikombe naguo ngiana muigua ciamenyire kwimatha kuria na kunyua tutuirio ni ngogo ya igwa inena ng'era ruku-ini na kaya kuigana ingienda kuririkana thina twareretwo naguo watuigite na ndogo ta riko ria ngunjigu tondu ruthuko runungaga ruri kinya-ini wamaku nditwigiriaga magatanduri aitanirie na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio ari ngati thakame ria njuru inegene na miteka kwari gicanjamai wamaking'ona muthuri igũtha ria kĩũrago cira wa ciro baba kĩonjera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigũrio-inĩ na mwarĩ wa maitũ hiyo sauti wacha tu. Ina nini? Utanyonga nayo? Cheza kama wewe ni kinai. Wewe kinai. Haku. Aja ndo mara ugacho kaidoka bodi ya magari manini magekea nao. Otio kara serious mbona na akita. Okay. Tigiro gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho ũrĩa ũgĩ arũme wakĩgĩrĩire igeca kambĩ-inĩ ya ũru ya baba yekirwo nĩ atumia na thuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩakana njera baba witũ aũrwo atwarirwo nĩ thibitarĩ atakũigua rĩkiuma ngo-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ona ndarekirwo rĩkio kĩo kĩrĩoirwo mundu nĩ gũkuthia no Ngai ũrĩ bata nake nĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩmanagĩra rĩrĩa baba kuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ mburũka njũkĩ mwarie njarie ũtanga wona wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ mũndũ wĩtwo Ciciri Njũgũna ndona ũgĩtia namba ya mũndũ wĩtwo Jack Wangika ũkamũria haha nja akũhe namba arĩa tũikagia tiegwaga nĩ twathire okarĩ matũkagwo tũgĩethaga maitũ tondũ igana ndaigana na makarĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkenagĩra mũtiga mwawakora Ngai gima nĩ tũgĩire indo maitũ ũrĩa harĩ ũrĩa menye no tũragwetha Ciciri Njũgũna asante sana yala mbogo saipo help me elwa mang'ang'uni nende ya kuona wende unie nano nyende ujele mang'ang'uni wetu saipo hizo kananja baya jeshi yaizeka monodani shongora Njogu jambo na kuona sana asante Ciciri Njũgũna okuareje the praiser pesa wana ikulu Baba Travo salimika sana dadi amekerere mota wetu fulani sumebo hawo ufaine ajiteria tata wa iyo maitũ mũnjiari nĩ ndoka gũkuona ĩnĩ ndakena kuona ũrĩa mwathani arogocwo mwoyagĩra Ngai akũige ngone thikũ nyingĩ acio mairagia ngoro nĩwe matũre na kĩeha mwoyagĩra Ngai akũige ngone thikũ nyingĩ acio mairagia ngoro nĩwe matũre na kĩeha Yunde hapo Cecilia Akifinwe kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩha nĩkĩo kĩmĩgunaga ĩyo menirwo nĩ ũndũ witũ atĩ nĩ watũciara nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mbĩrĩga gũciara tikũmĩa mami ĩkũa tikũma nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mbĩrĩga gũciara tikũmĩa mami ĩkũa tikũma hapo sana Yunde vitu Akina
Anga jena inyanya Sina ikone na the Modoe irunda giragia modere kiage Kendo kia modone kia modo Ona maigwa iru Modoe irunda giragia modere kiage Kendo kia modone kia modo Ona maigwa iru Hapa sana kama ni Sky Cable TV Kenya tunataka kumulika na sokora bwana wa Facebook. Haya yetu bwana kwa tokara kwa mkataka mwa subscribe na mkala like na mkala watch na mkala share. Bwana wa Facebook tango mkataka mwa na mena kwetu wala. Wewe mwana wewe kwa Sky Cable TV Kenya. Isini ngazia na te azeni na mondo ene tugi na tote a kwangaro nyondoe ndare ndengeira ngoro nonge mumera osiari ne kenyo kengai kobo mambito ndare ndengeira ngoro nonge mumera osiari ne kenyo kengai kobo mambito Amina papa hari ya pole ya ndio pata wona ya mwanda tama ya kabisa. Yoyo na saiba wake dada. Lege mwana yule na kutina mera kojo tena ndo. Ngogo bairo. Ndio ikera. Ndio bana ndio kwa kwa sana wako hiki tu place ya senga brado swanga ya sima kwa boyshan Chris Christine. Sisi jenga kwa senga mai tu ha Christine Stumba. Seski bokia. Kario kinda magana kanua. Oka. Ukandiera ndire karo yuga gotema. Igwa nekere mato gutana na yogore. Ondo agakoji gwane ugakigwa itiriga gekoria. Okay. Ukagera ngoko ya tene saimo yo ni uri ugata egigeire toro wathena ni komboka ukiana mundu muroge oni udoko muthoko magira no igithereraga maisa matikere bata. Oka. Ondo kuria na ndata kwigata ikondo onage kariende na magego. Ondo kwende kagaria gukaria umio na kumumunya. DJ Party Shikabai. Arekiwa mukanjerire angeigua muka mwega na njoi uu thina itigagithira akenjera kiria ngatigia kamuthitho kenio tuko nigigiukaga rikarega mitheko no thoire kuriane yake ari thino ni kuima tuimaga ikeno ciana ikona gia kuria wariire athenagia waigire agikomba uria wi nduka na githii nikene yumire maisa matikiri bata we tata kuria na ndata kwigata ikondu onage kariende na magego ukoiga kwihindi ukageria gukaria umio na kumumunya hata mukoigo mimi sitapambana nayo nikijaribu kuitaja saiba wake dada. Kinya kinya mbuleki kinya pole pole nyike no tigia cia rucio nigukorora kura gurumo kawe na mbebico gukiire no rute magoro ngumia wikendo onage maisa matikiri bata undu uyu kuria na ndate kugibata ikondu onage kariende na magego undu ukagaria gukaria umio na kumumunya haha ndo kagereria kuria no we sana quiero tala kamera hehe ndo makageria kuria no we jama ume makaremu ndio ugakora ugakora ngoma na mwana ayala baba asante sana na kuona uko ndani kashini sana nimepata kashini asante sana na kuona uko ndani MC Jeff, just want to
enda kongere ronge Odi enge kona enda kongere ronge Gitaya mamande koguma waya Gitaya mamande koguma waya Nigo tegudane Okay, sakatamsa asante sana na kuona uko ndani Ayala Mogo. Mwana wa bairo. Aterere. Ukiweka ndani ya podo ya wewe na gakerea. Kwerango mokono gayanie moruna Kwerango mokono gayanie moruna Wamane tonetie komekunya Oiwa changi areko. Wamane tonetie komekunya Kumatoleani Masambe kimai tomo gato ya korea Masambe kimai tomo gato ya korea Mwana wangare liro nongare Mwana wangare liro nongare Kinyamoki nyoke Sauti nayo iko hata watu wangu. Imetumini hizo maimani za leo kusikia cha kuandika. Nemosia zumbukia kae mwari haneiro Nemosia zumbukia kae mwari haneiro Serenye mbota mere Maria Serenye mbota mere Maria Kei moriri Eli Maria Mariamu Nesori maidia nava Tondia tire gokinya Padine patine yaku Okay. Asante. Oya mama kagare mbere koge yine wako idije ipati. Ora wa baire. Kashienis. Jaitsi waindera Jaitsi waindera Jaitsi waindera Dagetare Kena Sami Dimusuri Gogatara ginyane mwando wakwa Na zukuru ne warekirie ari mama Ogethie kwathi gwetereire no kirekia Na riu rerera niki wetereire Are sweetie Are muthoni Are sweetie Are muthoni Okay. Hapo sasa. Mwaga modeli. Atemsije para ugar. Temedio reda umako. Yuni na tangu refuko. Tangu pule wanyua. Okay. Mama kinya kwa eli mbae Watina sameo jina niana miaka Oke kamiro kena katasia maiga mami Mama kinya Genja na sene Mama kinya Genja na sene Miaka ya kunea Lega toikananie Miaka ya kunea Lega toikananie Miaka na ara modo ukadi je ipati. Okay. Jehi wana kaga lege kiyomo gagaje kasira ugati akora yako ere mu. Roka na dua. Ambia nijipati akam hapo adal. Atawezana. Okay. Kaede sana. Request yako mbona watamsi Jeff. Tunacheza kama sisi huku leo. Sisi ndio tuko. Yoni. Ora mabaini. Asante sana. Efika siku. Aije kwa unakua. Ndira tema lungu ine mega Neonga tahira mona mothavare
Botingadi yakwa uria muhiju agũikirie njatũ twacikae kĩmbo na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa. Ona gũtuĩka ndĩ wathomeire mũno mbere ya mũkoigua tĩndekirwo wega ndakũnyihĩrio kĩe namba ya thimũ ndakũrĩra kĩe ndĩtia kerĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa. Nagetare tethondekaga inake mũndũ mũgo teragũragĩra inake mũthiũrũri tethiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai. Watũrumaga mũno caiti koroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo watũraga ũkagũra mbũri na mĩgũndo coke ũtũndĩke gwaku tũkandacie moko coke ũtũndĩke gwaku tũkandacie moko. Pamanyu nĩakurio kwĩyaria nduka kawahirwo gĩthũri nayo kĩrĩa kĩinie ngĩina karembo gaka nĩgũkũhe pole njoke ngũririkanie nĩ ya Ngai njoke ngũririkanie nĩ ya Ngai. Asante sana. Nona kũraga kaingĩ waniwe njacĩ na ngacoka ngakwĩra onaga no wage kaĩ gũikarire atĩa tondũ warĩra naguo mũgũnda wanyu kũigua ngengere naguo mũgũnda wanyu kũigua ngengere nĩ ũkwendia gwĩciria nĩũmenyete ũmatha ti inya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku tũirĩtu twa cukuru tokaga nduka-inĩ nĩgate nĩ thugiti maguta manjuĩrĩ kũruta ti gũcokia rĩu nĩũmenyete kũruta ti gũcokia rĩu nĩũmenyete. Ũcio menyagwo nĩ mũrari no ti mũroti icio nĩ tũkinyagĩria na matinjaga ũrĩ moragia mũgũtigana makũngũĩre kanua ke matagati kĩagaga wakuga kanua ke matagati kĩagaga wa gũtereta wakinĩ acio mũrĩaga nao acio mũnyuaga nao acio mahana otanerira nũmiui na kanua gatuta rũciri ciao mũritinyaga. Nginya nĩriteaga mĩciĩ
wakine ate nĩ ũraingatire mũkaguo tathuthurĩtie ate nĩ onagwo na ng'ania rĩa thoko-inĩ na ũgathiĩ kũrumia mũtumia na ũkamũingata wathiĩ gwaka makamamorania nĩ ũrĩa mũiguithanĩtie acio mũrĩaga nao acio mũnyuaga nao acio manao ta nderiranu miui na kanua gatuta rũciri cia mũritinyaga utanamba gũkinya ũkĩkinya wetata nacio makwete nĩũthũkie gwaku nacio kũraya mahĩndĩ itirĩ cia inya acio moĩ kũhoria kwene kwao gũkĩhĩa marutaga itiritho rĩene rĩao rĩrĩ na mũgogo acio mũrĩaga nao acio mũnyuaga nao acio mahanao ta nderiranu mihuhi na kanua gatuta rũciri ciao mũritinyaga taririkana mũriũ wa ngonyo wakine thutha wa gũkinyĩrio mĩhuhu nĩ andũ itũũra athire kũrumia mũkae kĩrago ũmũthĩ atũũraga njera horagia cũrũ ũmũthĩ ũngĩ mũria igaga na rĩkorwo nĩ ndoĩ acio mũrĩaga nao acio mũnyuaga nao acio manao ta nderiranu mihuhi na kanua gatuta rũciri ciao mũritinyaga Rosinjari, ndakona mwana mwana cia yune wa mbui, wetheirie mũno. tondũ ndingĩona kũnũkĩrĩra wetata nĩgũikaraga na ũgĩta Suleimani waheo matũthinga matũ na mbamba kwĩonera nĩ kwega gũkĩra kũragwo kwĩonera nĩ kwega nĩamu nĩũhotaga gũtua ciira acio mũrĩaga nao acio mũnyuaga nao acio manao ta nderiranu mihui na kanua gatuta rũciri ciao mũritinyaga goko guto leo ni fio ate arauka faya emba yao ayala mwana kuona sana usijali zake yone wapo na kuna mwana ngoshi kwa baby ngoshi kali na Nairobi aliokuwa leo ugaitha gwateitho gwatithie wekigore agira takothi irekĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ nenda thĩngĩ kĩruma ũranjambia oi ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo wawairimũ kuga no Ngai woma. Asante sana mũndũ wĩtwo Jack karekia rĩtwa rĩaku. Yes rekia rĩtwa rĩaku Jackie wa ngita koratigĩra kwaria andũ ngita matiaragia mũno no nĩ mathekaga hanini tatheka hanini tuone ndatheka sawa nĩ ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ũkĩrĩ o hau mere ndũrathiĩ handũ ũrĩ o hau sawa no nginya ũrĩ mageithia na maikare ho maikare hau matigathiĩ handũ Susan Kĩrui nĩ woka geithia Travis mũno Kĩongo Yang asante sana Yune Wambũi-inĩ ndĩrakuona wĩthĩ-inĩ tũkorwo tũkĩingĩria mũndũ gwĩtwo Shiko Baby Swell akorwo agĩũka haha ingĩria nyĩmbo kĩrĩu tuthiĩte ũguo MC Jeff nĩ ndĩrakuona mũno mũndũ gwĩtwo Shiko Baby ũngĩrĩ haha ũguo madamu witũ twendete karibu sana Shiko Baby na leo sanitizer nĩ ũndũ wa maũndũ maya
tuko tukisanitize nyamuno egwetso Shiko baby. Karibu mama. Tunakupenda. Na tunakuaga mweupe haki. Sinigawie hiyo rangi. Si want to negai. Karibu sana Shiko. Oko kwa Sky Cable TV. Nyamone jaga kana. Ya. Oraihu. Oraihu agane huo. Kaitara kinyera hawai. Ikorokia hanini. Thenge mono etayela mogo ne ndirakuona we theinie yune wa boy orege Susan ati Susan gai daje tawa Joseph wa Joseph gaitheka pole 66 asante sana nimekuona Saint Denis nituthakira rumwe rwa Lucky Dube agedi mono etayune wa boy kiagayanga asante na kuona MC Jeff twe na kuona sana ukauga huo ni request yangu niroko rugitha kwa ni mundu wetwa Shiko baby wa muona hau umenya ni gikwiiga uria kwagireirwo yunde wa boy orege ayala mogo asante sana DJ Pati na kuona sana tawa uko ndani hujatoka huku Elizabeth Mwangi ndira kuona okuorege yes tuko tugithiete mwana uyu wa mundu wetwa Shiko baby akora gitutwara na murio umwe na murio biyo riu fresh ya thenge muno ni ndirakuona yes same one Shiko baby aku bila babo ni ndakuona thank you Masanoke endo ko anengwadete amedani amadakami negwadete sata yako ayake wali Matiadaga wanadani amedanete emaitago negekuja ikonaure atwendanete endoko negwadete amedani amadakame negwadete sata yako ayake wali Terewa jekelire urutanga maisiti tandone oke manyidia yawendayo witonawe andoko anengwadete amendani amandakame nigwadete sata yako ayake wali Amashira mwendako atigegi uria nyamae endako nigwadete amendani amadakame nigwadete sata yako ayake wali kama moto wa Shiko baby nakuona sana Angela asante nimekuona umekuja Elizabeth Mwangi asante Ukamemori wa timo, antige mato na baba,
wendete ciarata endo wakwa nĩngwendete nawe ndori amathakame nĩngwendete hata yakwa ya kĩwari Mona emenane andwele ngadaine amisianaga amashemania magakisana newenda dande moyo kole vitima eleno ambata kegebe ewanyigerire ehunya yako agatabage kiabaroroka nekia tanga misisi na bawa nuwe gafula dia waka ayoreri enilene gudagene atakana nawe misisi na bawa nuwe gafula dia waka anewa tomaga newa pati bae gaiwade wa twendi bae miaka karoda Deke mana bodo sawa kwa waka kakare dangwa na bodo wetu jeke ilaki adimase sasante sana awaona mpeani sana Eliza nani buaki shik yonde waboi tena yakaire tukayo kiboka ekoe anetoda anibambire okenyigera mwere ginya kirine ogenaria memore ya mutwe ndiroge nyonaga mwega ewatomaga tagakoinoka kongega kogoku nakyo tanga misisi na bawa nuwe gafure dia waka ayoleri elilele yogo gudagene atakana nawe misisi na bawa nuwe gafure dia waka anewe atomaga ewapati bae gaiwande wa twendi bae Kabasha wana wakalele Barabarakia enadada maiga marongati mairanga okagoikia ikemoka uno akavakwete thuthagerere mũhukowe no misi namba wanu ebastirede nĩatomaga niĩ ndĩrirerie muoyo nĩkĩ tanga misisi namba wanu ĩgabureria waka ayũrĩri nĩnireneyo ngũguragĩre atakana nawe misisi na bawa nuwe gafuragia woka anewe atomaga ewabati bae gaiwade wa twendi bae Sikia hiyo Eke wana bodo sana ilaki de ako na bodo Wabaiwa Karibu sana Oye ataka shuka pepe Yone ya kore Okona maskanja mochimike manakeno dakwĩranga ĩatima nyenda nĩ ũkagora adani na makana nuthu gwetagĩrĩra rĩu no ta mĩaka ĩtatũ akĩyĩra kĩ gĩcoka kũgũra tũraga kegwĩtĩkĩrie nĩndagwetereire kũigana ĩna ruo rũingĩ rwa ngoro na warĩ mũbataria na tũkĩendana anakorwo nĩwe cikũndũ ngĩtĩkĩra ithe wawe ndino kurike ngũtĩkĩrie Etego shuka pepe de haza wadeto Saiba wake nana na jaki wake Tabena uongo wega pio Seya Aigua wega iwe nina
makana nutu wenda kugitaitika na wale movatari na tukiendana iwatia nasiba ngorwene agayaki inigewe na yende yakirete mwekonoti adigenda kuririkana maria mothe wanazika iridahana ng'ambe ya ikitio Kenya enaya iganaga ruhe na ndiamenyaga yate kuria ngitũngĩendana na tũikaranie nĩ wathire no kiuga ndũkanyendawe iwe waricirie ũthaka wakwa naku nĩ waukire mwĩrĩwe mũndũ nĩ arĩe kĩrĩa nakĩo mũndũ nĩ arĩe kĩrĩa gwete ndukanyendawe iwe waricirie ũthaka wakwa naku nĩ waukire mwĩrĩwe mũndũ nĩ arĩe kĩrĩa nakĩo mũndũ nĩ arĩe kĩrĩa gwete gakinyu gucokerie ngatho nĩndĩwatega cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tũnanire no kĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathũano kĩo ngũcokia ngatho kahinda nĩ gakinyu gucokerie ngatho anĩndawa ciĩko cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tũnanire no kĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathũano kĩo ngũcokia ngatho ngatho na ningĩ nĩthengio nĩ ngatho he mũthuri wakwa ũinyendete hamwe na ngara na korwo ndũkinyaga ĩ ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyia nĩ njema irikanaga wahikĩire kĩaga kĩa ngũkũ mbato ciage mwena yua matha ũkĩrutanĩria mona tawe ũkĩrũma kĩninginya ũgĩtigĩrĩra nĩwanjakĩra yakwa irikanaga wahikĩire kĩaga kĩa ngũkũ mbato ciage mwena yua matha ũkĩrutanĩria mona tawe ũkĩrũma kĩninginya ũgĩtigĩrĩra nĩwanjakĩra yakwa ĩnĩ ngatho na ningĩ nĩthengio nĩ ngatho he mũthuri wakwa ũinyendete hamwe na ngara na korwo ndũkinyaga ĩ ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyia nĩ njema igua wega ndũrĩ wajana na mbere ya mũingĩ akondiganĩria thikũ njithe twahĩtania kĩana gĩkeno tũgayana gotanya matũkomanĩrĩria okĩo ngũcokia ngatho mbere ndũrĩ wajana na mbere ya mũingĩ ĩnakondiganĩria thikũ njithe twahĩtania kĩana gĩkeno tũgayana gotanya matũkomanĩrĩria okĩo ngũcokia ngatho ĩrĩ ngatho na ningĩ nĩthengio nĩ ngatho he mũthuri wakwa ũinyendete hamwe na ngara na ndũkinyaga ĩ ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyia nĩ njema iwaca ũrĩa wa biũ atĩrĩ witũ tũtĩkĩtie ũgakinyia nĩ Jehova ona arĩa tũranjũ tũtĩkĩtie na Jehova wagũkinyia zakiri ni mwenda digangwa dekena to marwa sunini wa mbere ne
geithini ngidarie wakeri ndinage kenonge kwira ni gwenda no menyereire wenda yo witombembie fakiri ni mwenda ndigangondekere tomarwa sanini wa mbere ni geithini ngidarie wakeri ndinage kenonge kwira ni gwenda no menyereire wenda yo witombembie tomaga tiganere ngoro-ini baby ye tomaga tiganere nutangimenya tomaga tiganere ngoro-ini takirini njuragia muthenya gakiari tuikaranie Imwengo misaga mesiria makanyigera esiria jokena uwa nyugone atakinya kehigenyengana kada kuona ora kazera emwehokone aretera Imwengo misaga mesiria makanyigera esiria jokena uwa nyugone atakinya kehigenyengana kada kuona ora kazera emwehokone aretera Tomaga, tiganere ngoro-ini baby ye tomaga, tiganere nutangimenya tomaga, tiganere ngoro-ini takirini njuragia muthenya gakiari tuikaranie yarake mageti kene kiaraga ndacitiye amotio mwena godari twatũraga ithaka tũria kĩrĩgĩrĩra mũthenya na ũgakinya sakiri-inĩ wĩtũ akwanjĩtwo wakue yarake mageti kene kiaraga ndacitiye amotio mwena godari twatũraga ithaka tũria kĩrĩgĩrĩra mũthenya na ũgakinya sakiri-inĩ wĩtũ akwanjĩtwo wakue tomaga tiganere ngoro-ini baby ye tomaga tiganere nutangimenya tomaga tiganere ngoro-ini takirini njuragia muthenya gakiari tuikaranie kasi wethagathange nĩguo thutha-inĩ tũgatũrania nĩwarekire kosi mũnyandi no kĩandĩkwo wĩnawe cũre wa njĩra ina rũngũrũ switi wakwa kana nĩ itherero okamothia nĩgoka rũrũkagia motu wĩkaĩke cirimo gwagotana tendera kũrikanĩra gũtingĩgiria ndĩtaiye tene Shiko hapa tumenyima maagizo labda hapo tuone wale wanafurahia vile Shiko anatupeleka na Rema hadi aire twarikane kwa madigire ngũcũthĩrĩirie niĩ na mwĩhoko atĩ we nĩwe ũgekĩra kĩara gĩakwa mbete anakarwo kũhĩka nĩkuo kunaga gĩkoia nawe hingũria maitho yorore wone thũ ciaku na inajikĩria mĩguĩ okamothia nĩgoka rũrũkagia moto wĩkaĩke cirimo gwagotana tendera kũrikanĩra gũtingĩgiria ndetaiye tene iguo inyamerĩire haithĩ na ngaĩtũkwo nĩ menyakanie karuma mũno inyorũragia nyendaga ngaikio nĩ mũraika rũgamia iyoto ciaku mũnyandi uge nĩ nginya rĩwe no ririkane atiniatinie gatutura karĩa gatukĩirwo okamothia nĩgoka rũrũkagia motu wĩkaĩke cirimo gwagotana tendera kũrikanĩra gũtinge
ya deta yetane igwa wewe igwa shi Darone que are media mosa e coyo na que tire a geta tigai enende que cuidiria moturi funda matana magda igani endi comenda aigua mora igua oiruneke okaigua urmatona na mwendo wako aetse dana na siri tona gamondo okoigua kwa mora igua no dige motiga Mona duvere tsariaku azera metagom samaria moemo azero sine mokora digane nake peraga kiane kayore akareina aigua mora igua oiruneke okaigua urmatona na mwendo wako aetse dana na siri twana gamonde okoigua gwa mora igua no dige motiga mora igua oiruneke okaigua urmatona na mwendo wako aetse dana na siri twana gamondo okoigua gwa mora igua no dige motiga Samade no tawendo pendondo gegura doko kanage komba etane ke okimaga porengai maesi tidige gotiga niondo aigua mora igua oiruneke okaigua urmatona na mwendo wako aetse dana na siri tona gamondo okoigua gwa mora igua no dige moti aya
ndirie wakijogodaga nĩkĩũkĩmenyaga ndũkanyenda oĩ wega ndioĩ wendo ma nĩwe wanyonirie aĩ waingĩrire Tanzania ndithano onagetwo cukumaga tĩnĩgetha rurume ĩbagũ wagũire we na nĩguo warĩra wanyonagia mwendo mũingĩ ngaigũta ikĩgũrũka ũtũkugu Atari mwana niende kagota mwana hali ata mwana nigegesirio ta mwana hidathi marire hindara ukire yegeana muthuri na riu ndi mutumia ndainaite kwihitha mundu wothe tigwe mundu uria ndanahĩtĩria naoya ndekere na mundu wanahĩtĩria indamurekera toro wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai. Tende tũrĩ ciana nĩtũkiumagaraga Ngai akĩgwa kĩnene ndoa nduti cia mwĩrĩ mwene akarakara ona ningĩ akanegena rĩu ndĩna ciana nĩkĩo ng'ama ndĩrahera ndainaite kwĩhitha mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekera tũra wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai. Tũgĩthoma nĩtwanakaragia rimo tũkamathire kĩana ningĩ kũmaherithia rĩu ndĩna ciana nĩkĩo niĩ ndĩrahera ĩndamaherera na ndaiga mandekere ndainaite kwĩhitha andũ wothe njigue mũndũ ũrĩa wanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria ĩndamũrekera cũrũ wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai. Idathi marire ngĩigua ndĩna ũrugarĩ ĩhetwo nĩ imwana ngaigua nĩngũcikĩra idathi marire ngĩigua ndĩna ũrugarĩ ngĩhetwo nĩ athuri ngaigua nĩngũmaikĩra ũcio ndahenirie na niĩ ndiamaikĩire ĩndamaherera na ndirĩ ndona mũthuri ndainaite kwĩhitha mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria ĩndamũrekera cũra wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Besa sidige wega yemaga besa desige wega umete kuraihu tatari wakiara tigane Ngai ndigelea umete kuraihu tatari wakiara siko tigane Ngai ndigelea here imetage kuria na kunywa yesibu mesa nĩgetha ndonge ciana ciakwa itingĩrĩo na kanyama urati maguta ikĩnyua maĩ ciana ciakwa itingĩrĩo na kanyama urati maguta ikĩnyua maĩ marĩ nyue nĩkeneo kuonera ayetendete maitũ ndũngĩtanga ikoĩ magwe ndigaikĩrĩo
tiramenya kugima wa moere senda kawaida no gai wama tiramenya kugima wa moere senda kawaida no gai wama aduria ya tokia na nyape toka mohole na zaina nyama hemona nyeto sakageria iwaka madamwa tibaga kuane wana hemona nyeto sakageria iwaka madamwa tibaga kuane wana marenya nekena kuane wana mayekena kama itadogetsanga ikwe imagwadiga ikene ane ake otanera mokwe kuane wana ikwe imagwadiga ikene ane ake otanera mokwe kuane wana ese caso kwa wakazuri hivi hata baba kuane wana we okay sasa kwa kuna wakanyaku kwa kuna wewe hivi asante sana shivi anza wangiro era wangiro okay au bana wa buru egedietu ni egbekatia abakeira na meteria watiete igetweka tesona ikenda ya wakuire netando wakerende nakando kuma kone ngosakago kanwane kalu nekanda ya moto awidure andere gono oko erokare miego kumia shama oria motene Holo yaku kwanane kweta eya kendo tairia dosito obetigia mtungi nusu nakambua yanga igoge dusa nakando kuma kone ngosokano kanone karu nekandanye moto yagudure randere gane boko erokare miego kumia Utireko atitako isionesi onyia waine gwito umanao mwaririatia obera neketare na arome nakando kuma kone gosakago hanone karu nekendanya motwe udure randere ngalo koko erokare miego kumia shama asante sana vijana jeri los jeri Teresia mane watekia ahora dakwiraga hendoga mesone moigwa handure oigego euneke werigithagia ona kamogeririe tondu wa mami uria okaga yendaga gutaririo nanonereire kirogamo imabuta kwigaya urite hudi na ngaigera amutige muicunio nini na wanorehera utiraite kaiotho ngukurigane na yacutho inya rinjite mbibi Kwerina gukoro igego here ni urure itimo nirega kaduna ya meria ebedesta goju roro mugwire rusama hedaga rumenya rutiendaga gutuka
nĩrĩo wanja rĩrĩa rwacita talonere nyakĩrũgamo inabuta kwĩgaya ũrĩte hodi na ngaigĩra habatige mũcino nini na wanorera hotire ituĩka iondo ngũkũringane na ya cũthũ inyorĩnjĩta baby Teresia chini kwa asili hatire idharo draigwa nyambambetwo niwe tiraigwa taingĩ eutire nĩo yoretagwo hingi mingi ya mũciĩ batiũĩ wagimarĩnĩo hana kwase gwĩkĩra ndaronereire kĩrũgamo ingabuta kwĩgaya ũrĩte hodi na ngaingĩra hambũtige mũcinyo nini na wanorera hotire ituĩka iondo ngũkũringane na ya cũthũ inyorĩte ta beti Kana switi bayawe Noko jeka beta boine jiguwe Wakati washa kata ya mariki Wakati kata wende kia hijia dewe Adishina Tata Odoro mene pesa tiye nari kinene Sia matona ngati momo ya ngasima Kana gyare mohe tuwa heina masimi mwena Asaka kaiwa Kenya mpya neshi yake Asaka kaiwa Kenya mpya neshi yake Karwa dare kirota karwa ogina atia Indingia kohike inanole nanena Ingia metege tanga modoro mere naida Modora lalo kona kinekia Modora lalo kona kinekia Kena naida Tata modo ina kena mohuko Edi ezo Rotijeri Waka mashe Makshinari Esi supu shikaya Shiko kamina Garangere mogonda na mendele puroka Aotina gaisege manda titoiria Nanagya siti hati na sutana nyambebyo Sakyono ane shukari wakuone wona Oshiono ane sukari wakuone wona Karwa dare kirota kano ogino ate Indinja kohike inandone nyangena Inja datage tanga modoro mere naida Modora lala kona ekenekea Modora lala kona ekenekea I swear Sikia hiyo Aki para mazake masaji sa krako na roja Kana nione modo shiko baby Ita wa modo ita taipa makaja Wenda nana makuamo Lengo angero imada Wenda nana makuamo Lengo angero imada Atoro como ale ate miji miji Ayokyo como ngare okero marute hapa Osio kahana kiado kalamokuhi Osio watueka kiado kalamokuhi Horodare kirata kano ngina waje Ndinja koi keirendo na dena Ndinja natake modo modo mere naida Modora lolo kona He modora lolo kona Gegerekea Akaya ya nyumba tia nani Nasana wai waki ya jose krako kai Ona ya jamo ina karita wena na uzuza Modo wetu asika sivitani Modo wetu machina ya nyori kanya moe Kana wewe modoro mewote Kuna nani wena kanya momo huko mayao Oka kia Kina kia Wahutia kaiguega Oka igua utemu Oka MC Jeff Watu wako na mali Agikaro hatutaki watu mifuko tupu na 3-pack alafu nasikia siku hizi wanaangalia hizi za huku side zinaitwa side what Manake ayo nyitakiwa ngoteye Ametekie nenda gotigire Iganero nenye shiko baby wagethoge Aritwa rea tuigote tigane Oranyane kejemanagia nawe Ikoniria na dikoe homo
cieno kenyingata na maria mothe moru atekire na kana gakwa no gĩtũingata irikana we tukiendana nawe ageraga tũrĩa takadiga na rĩrĩa ndaire ndana ngĩciarwo kĩambĩrĩria gũtĩka matharau oragia nĩkĩ njemanagia nawe ikwarĩria na ndikwĩhũgũrĩre nĩ marĩa mothe moru atũkire nĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata nĩ marĩa mothe moru atũkire na kana gakwa no gĩtũingata masigana na thuri matikonjaga ngudi etirere tumia mahorago akamuciĩ nĩ kwaria twendane oragia nĩkĩ njemanagia nawe ikwarĩria na ndikwĩhũgũrĩre nĩ marĩa mothe moru atũkire na kana gakwa no gĩtũingata nĩ marĩa mothe moru atũkire nĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata wandigire na mandala umekombora gĩthũra ibotefo ukiuga kwenda tũmaica twĩcama sonini twega ta thimũ ya caina sonini twega ta thimũ ya caina iria kwenda tũmaica twĩcama sonini twega ta thimũ ya caina heurororyo kũrĩte kwĩ maitũ yogetwarana na mami nĩ kairĩtu yogetwarana na mami nĩ kairĩtu igire iria cia mũciĩ itirĩ cama irabu-inĩ nĩkuo watuire mũciĩ cibaya njai ũkĩmĩtwanyanya o mũthenya no nginya wonge igĩrĩ o mũthenya no nginya wonge igĩrĩ iria kwenda tũmaica twĩcama tũnini twega ta thimũ ya caina hĩurororyo kũrĩte kwĩ maitũ ũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu ũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu sukanarua na hathiraga narua mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira tumia ĩyo yatũmire ũndige ĩkĩgũthwo nĩtigana gĩgĩkua ĩkĩgũthwo nĩtigana gĩgĩkua iria kwenda tũmaica twĩcama tũnini twega ta thimũ ya caina hĩurororyo kũrĩte kwĩ maitũ ũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu ũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mashit kwĩna mũndũ ũratũmandiga kuonga uga arĩa wamũhe mwĩragĩre arĩ we gwĩkĩra kota mũigana tandiĩ ũcio nĩguo nenda arĩa kũgenda ĩguo ũragĩra nĩ woka karibu ndĩnakĩra kĩige mũrata wakwa ndico ĩkũigua ũrĩa ũnjambĩtie athũki
tisho koigwaria ujambetia odongeire neto Kenya ndoyaroma utiro tashiko baby aya okay mare tofio kama mwenye kutoka mare tu amero na mbele mbele odongeire neto Kenya ndoyaroma ndogwatha no mama siro okiugatende kayoga sanga sakinie ate madiga nagera odongeire neto Kenya ndoyaroma ndogwatha no shiko baby okiugatende kayoga sanga sakinie ate madiga nagera Sama baby, doa nani ngono to go ane when dog is shama. Anima, jaki wai wano. Akere awodo. Oko na bo dari bayanga.
ndore kionde kana gĩtumumu mwendo reke twendane nao maiguage ũguo sikiliza mwagia ndakwendeire kĩno ĩmũgiengi karona kamwene gatimoiragia ngara ye wendo ndũrĩ kĩongo kana gĩtumumu mwendo reke twendane nao maiguage ũguo ndĩrathiĩ aundauma gemaraiga manyana na makairangara igagate twĩnawe twĩnagatandene honge maraya bara amakiaria citũ caimoreke twendane na maiguage ũguo tarĩgani wendirangeana ta mũno waragirwo ngengeana ta mũndũ waraganire we wendo ndũrĩ kĩonje kana gĩtumumu caria mũthenya ndari matukũ matumie tũnua sikiliza Ataginya Rosia kone mwetena sai Kamonege angesekia Kamonege omadara kama wendo Ukarage mwetuketie nene kuini yao Ataginya Rosia kone mwetena sai Kamonege angesekia Kamonege omadara kama wendo Ukarage mwetuketie nene kuini ya musoimo Otakana karokege Merireria mothe mangara ya kudeiki Tawe nyorengete kuhigeria rimwe riakwa Akirengana katautite ya ngari Same utitie motaka ndũngĩruruma Augiria ngĩana ta mũndũ mũrage Katahavia ngahoro uge mbĩbi-inĩ gĩũkũre Wadagatia nane kutwarite gwito Tugikora ciari na mami witũ gĩkwenda Wanyune tuthiĩte na mami wanyu kĩnyenda Agĩtũhe rũtha twendane hatarĩ itherũ Tikirengana katautite ngari Katame utĩtie mũtaka ndũngĩruruma Augirie ngĩana ta mũndũ mũrage Katahoria ngoro uge mbĩbi-inĩ gũkũre Kagina karwĩmbo gakwa rĩu gũtikaiga nyina gwa ciene Tũrĩ ayo nĩ ũrĩ maũndũ mega Amaritũ vatane waikarĩra nda Wĩciria wakinyĩte manene Gĩcoka kwĩrora ũrona ithiĩ mwetangĩ Maturano mũno tũrĩ hamwe citi Nyamũ wendi wa tita wa mũrungu Matare matukũ mĩeri na mĩaka Mahomoka nĩo megũcokia kothi Mahomoka nĩo megũcokia kothi Siũragia nĩkĩ gĩkĩ ndakoheire Gĩgĩtũma ũnjĩhokere indo
indo ciaku icanoka nĩ ngoro nĩ ndakũheire ĩkĩra mbegũ cia mũtũrĩre ũyũ maturagwo mũno tũrĩ hamwe citi nyamũ wendi wa tita wa mũrungu imatare matukũ meri na mĩaka mahomoka nĩo megũcokia kothi mahomoka nĩo megũcokia kothi sauti ya Shiko baby tura kwenda tena ngara ĩyothe wakũmena nyamenene yake mwande ciana ici citũ tũcirerena nayo tondũ nĩcio mahũa ma maica maitũ maturagwo mũno tũrĩ hamwe citi nyamũ wendi wa tita wa mũrungu imatare matukũ meri na mĩaka mahomoka nĩo megũcokia kothi mahomoka nĩo megũcokia ĩyo mũkũ ĩnima Shiko baby. Yes. Hey, utokenetie. Thank you. Wagitutwara wega fiyo. Nĩ Ngai. Ni fiyo. Haya ndenda wĩra mwĩroreri rĩtwa rĩaku na harĩa wonekaga YouTube, Facebook ũrĩa wĩtaga kũu guothe. Mwĩroreri nĩ wa mbere ndakena mũno nĩ gũka gũkũ gwa Sky Cable TV. Njokerie Tata Monica agĩtengera ngatho. Kanda ĩno ĩgũthwaga. Hai! Neno ngĩ. Hau nĩho ĩno. Ya kibudi. Amwe witũ wa video. Ngai amũrathima mũno. Kabisa. Niĩ njĩtagwo Shiko Baby. Yeah. Facebook njĩtagwo Shiko Baby Maxwell. YouTube nĩ Shiko Baby. Na nyinaga handũ hetagwo Rainbow Road Resort Saturday. Okay. Nyinaga the wa Njeri. Hapo sana. Hega fiyo. Hena ũndũ ũngĩ. Ndakena ndageithia mami witũ ndageithia twana twakwa ndageithia macambĩki akwa othe na arĩa othe makenagio nĩ wĩini wakwa Ngai amũrathime na amũtũrie asante Shiko andũ magĩkena fiyo. Thank you. Wakĩruta wĩra mũtheru. Asante. Na nĩ ũrathiĩ kũnene fiyo. Amen. Ona harĩa hatigarĩte. No nginya ũngĩhakinya. Amen. No nginya ũngĩkinyĩria kĩ? Rũrigi. Karũrigi no nginya. No nginya ũngĩka atĩa? Yes, asante. Ũtengategere no kinyĩre ho. Amen. Ha, thank you mũno mũndũ wĩtwa Shiko Baby. Nĩ twakena. Ũgũkorwo ũkiumĩra ũguo. Tũgeithio nĩ andũ aya. Sanitizer. Tũkorwo tũkenera sanitizer nĩ ũndũ wa maũndũ maya matiganĩte ũguo. Nĩguo Jackie wa gita twĩrĩa ndaketa gwata to hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ waririe kweli? Na tũigua mũndũ ũgwĩtwo Ngai mimi hiyo jina ya pili Saimo. Mũkoiga. Hao mũte momo. Mayao. Haya geithania. Nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ gwa Sky Cable TV. Na njokerie eroreri ngatho nĩ ũndũ wa gũikara hau matwĩroreire. Ti ũndũ wa kawaida. Nĩguo. Nĩ bandũ marahũthĩra. Imagine. Heni na YouTube njĩtagwo Jack wa Gita. Na nyinaga harĩa handũ hetagwo Marina. Marina ya 45 kana? Ya 45. Aha. Hau ũguo Naivas. Twĩna mũthuri ũyũ gwĩtwo mũtĩ mũmũ mũkoigo. Mũkoigo. Nĩ tũkagwa kũu ũguo. Sawa sawa. Ĩni ndokire mwĩroreri nĩ thengiũ mũno tondũ ona nĩ etereire nginya twacoka rĩngĩ. Mwĩroreri thengiũ na producer na mũndũ wa kamera othe nĩ ndamacokeria yothe Sky Cable. Ĩni. Maigua me kũu. Haya, reke tu sanitize nĩguo akorwo ũkĩnengera mũndũ gwĩtwo
Saimo geithia mwiroreri njitagwo Saimo wa keyboard kana mukoigo ningenete niguka guku Sky Keyboard TV mugatwamukira wega tuguthio na mbere uguo kunyitanira na inyue kurehete kamwana keha gegwito Jack Soro gaka karaihu karaihu no gakunyaga ngite kagamba ndakwira karame kunyae nigathiete wega biu riu gakiuga ndikare itura riri alafu kamukwe ndira DJ Party mwikire shati cia mahua muri eri ona nda ni kumaka ndamaka twacemaria ndamaka ndarigo ala aya twamwita muthenya uke ni mugoka wega biu fiu kuringana na utana uria nginya ko kuria ndurite tukahuna nikio twahota kumutumbuiza uguo nikio murahota kuina uguo hau ni hega fiu thank you muno na ni ndakena ngiye gwitwa na mugoka mwiroreri na muthikiriria guku ni gwa Sky Cable TV Kenya thank you muno ni inyuothe mwatwirorera kuma riria twambirie ria mbere mitambo yarehe thina twacoka o mwathie na mbere na gutwirorera tutie no ndungi tungiuga tiga Ngai wa moya murathime na wendo ucio wanyu urotura guku gwa Sky Cable TV Kenya nitukona maundu maingi twikaga ungithie hau page ini itu ni ukuona maundu mau mothe ndikwata komaga ni undu wa time tondo na mathani matutengeretio wega biu mathani matutengeretio o biu mwiroreri wothe mundu wothe Ngai wa moya murathime na mwike wega nginya muthenya wa Thursday na muthenya rucio mutikarigo tukona tabarira ingi murathimwo muno ndi mundu mukenu kwa herini tunawapenda see you utuko mwega